Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 25 mweri mũhĩtũku nginya tarĩki 7 mweri ũyũ nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA, gĩcunjĩ kĩa 84 harĩ igana kĩa AKENYA maugĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthararĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana makauga ũtonga wa bũrũri nĩ wagĩrĩte mwaka ũyũ, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana maugĩte gũtirĩ ũndũ ũcenjetie gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Kuumana na ũndũ ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 87 kĩa AKENYA maugĩte nĩ mathing'ĩrĩirio gũcenjia mĩikarĩre yao nĩguo gũtwarana na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũhana, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 84 harĩ igana kĩa AKENYA maugĩte nĩ manyihĩtie mahũthĩro mao harĩ irio, 15 harĩ igana makauga nĩ manyihĩtie mahũthĩro mao megiĩ ũthii, 9 harĩ igana makauga nĩ manyihĩtie mahũthĩro mao ma nguo, gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana makauga nĩ manyihĩtie mahũthĩro mao ma ikeno hamwe na mangĩ. Have you and your family had to reduce your expenditure on any items because of the cost of living? And you can see almost all said yes, 87%. Nevertheless, when you get 87% who say they've had to reduce their expenditure, you know that almost everybody has been suffering. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa AKENYA magwetete ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ta ũmwe wa mĩhĩnga mĩnene kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Gĩcunjĩ gĩa 15 makagweta ungumania, gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana makagweta kũrĩha mathirĩ, 4 harĩ igana makagweta ũrugarĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana magwetete gũtharara gwa ciringi ya Kenya ta mũhĩnga ũngĩ. Those who support the government, one of its political parties in Kenya Kwanza, 11% say they're better off, whereas those who support the opposition parties, only 3%. So almost 4 times as many government supporters say they're better off. Is that really because they come from parts of the country where people are doing better or they're better placed in the job market? Ũthuthuria ningĩ nĩ ũrarongoreirie kũmũrĩka ũruti wĩra wa minista thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki atongoretie harĩ ũruti wĩra wa mũingĩ, arũmĩrĩirwo nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, Ezekiel Machogu wa gĩthomo nĩ wa gatatũ, Susan Nakumincha wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa kana, rĩrĩ Kipchumba Murkomen wa barabara na ũkui nĩ wa gatano. As for Professor Kindiki, you people in the media, correctly or not, have given him very, very extensive, and I would say, in my personal view, generally positive coverage in his efforts to deal with issues of insecurity in the country. It doesn't mean to say that insecurity is no longer a problem, but at least the CS is seen going out to these places, talking to people on the ground. Nao minista arĩa magwetetwo ta gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao nĩ Davis Chirchir wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga, arũmĩrĩirwo nĩ Aisha Jumwa wa Jeda, Profesa Njuguna Ndung'u wa Kigina nĩ wa gatatũ, arũmĩrĩirwo nĩ Zachary Njerũ wa Mai, rĩrĩ nake Harris wa Home wa Mĩgũnda nĩ wa gatano. When we have these national power blackouts, is that really in any way the fault or the mistake of Bwana Chirchir? There are a lot of people below him who are dealing with power. So I don't know where the blame lies. But, you know, the responsibility starts with the person the president appoints to sit on top of that ministry. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.